Nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo, nĩkuo amemba ikundi ici cia atumia, andũ ethĩ na andũ arĩa mena mawathe macemanĩtie kwamũkĩra ceki cia kĩgĩna kĩa Uwezo Fund. Ũmũthĩ ikundi 58 nĩcio itugĩtwo na ceki cia mũigana wa ciringi mirioni 5, mũmbunge Ruth Wangarĩ akiuga mambĩrĩirie mwaka wa 2017 na gũkinyagia rĩu maheanĩte mũigana wa ciringi mirioni 33. Nĩgetha tũ attract new youth groups na new women groups, nĩgetha ma access both the WEF and the youth fund. Na kuona ikundi imwe iraheo kĩgĩna rita rĩa kerĩ, amemba nĩ makeneire kĩgĩna gĩkĩ, makiuga nĩ mahotete kwambĩrĩria tabarĩra ciramateithia mĩtũrĩre-inĩ yao, na ũrĩa makenereire makĩria nĩ atĩ mbeca ici itikoragwo na marĩhi ma njoherera. Na nĩ tũkoragwo na project tũrutaga, tũkoragwo na project ya gũkũria ya ngũrũwe na kũiga ngũkũ. Tũithagĩria kwa mũmemba ũmwe witũ, koguo nĩ tũkoraga irio, tũkarĩithia ngũrũwe wona ciagimara tũkendia, na nĩ tũtigĩtwo na imwe tũciarithagia tũkendia tũcui. Tũkoragwo twĩna gĩkundi kĩu kĩa andũ acio matekwĩhota, tũkĩruta wĩra wa gũkũria mĩtĩ ya ũndũire, na mĩtĩ ĩyo nĩ twendagia nĩgetha ĩkahota gũteithia ciana icio na andũ acio agima matekũhota kwĩĩkĩra ũndũ ona ũmwe. Ikundi ici ciambaga gũthomithio nĩ maabithaa mena ũmenyo ũrĩa mangĩigithia, na ũguo mũingĩ ũrĩtio kũnyitana nĩguo onao mateithĩke. Nĩ tũhetwo maita maingĩ, rĩrĩ nĩ rita rĩa kana, na nĩ twĩteithĩtie mũno na mbeca icio. Twaneka table banking, twanagũra ploti na tũndũ tũngĩ tũkehithĩra. Rĩu koguo nĩ tũkenete nĩ project ĩno, na no twende ona kũheo na mirioni no tũhote kũrĩha. Rĩu koguo nguga nĩ wega na mũrathimwo. Mũkombo rĩ ti mũru, bora nĩ wĩkĩrwo na ũhũthĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na tũracoka tũrarehe arĩa success cases, tũramera moke marĩrie aya erũ, nĩgetha aya erũ matige gwĩtigĩra kuoya mbeca ici, tondũ nĩ ũĩ mbeca ici ciarehirwo nĩ thirikari no itikoretwo ikĩamũkĩrwo wega nĩ andũ aitũ, tondũ rĩngĩ mareciria nĩ ngombo ta ĩrĩa ya mabengi, nĩ mekwenderio indo ciao. No nĩ mũĩ mbeca ici itirĩ kĩ, itirĩ interest, nĩ mbeca thirikari ĩrahe andũ mahote gwĩteithia. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩgumo, kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.